one of their own, the General Secretary, Bernard Minor, was arrested on Thursday by the same criminal police under the guise that they are looking for him, and he had come from a meeting. Bernard had come from a meeting where the top leadership of AIPCA, of the three sprinter group, one led by Archbishop Julius Njoroge, the other sprinter group led by Archbishop Frederick Wangombe, and the third sprinter group led by one Archbishop Mudhuri. These teams, with their top church organs, the supreme organs of those groups at the Supreme Board, met at a place called Oak Hotel. Within an hour of that meeting, after finishing the meeting, Bernard was arrested. Na no tuge atiri thini wa kanitha gokaga andu a mithemba mingi, andu ega na andu oru. Kwi mundu nyititwo na nyititwo na gitumi giake we mwene, ndanyititwo ni icio ya kanitha. Na no twende kwira muheshimiwa Aris Muthoni wa Wahome uria tusapotaga muno andu a guku na tukamunyitirira. Turona kurakia akandika kiundu gia kanitha wa Idi, ni atunyitiriire na ni tumwendete, no twende kumwira atiriri ni atuhe ihinda tunyitithanie kanitha wa AIPCA. Angikorwo na murata wake wa Idi munyite, ni adiru nake ta murata wake, no ni atige ku drag kiungano kia AIPCA thini wa siasa itari njega, tondu ni oru muno gukiraga andu aria tubatie kuria uhoro wa kanitha wa AIPCA. Ungienda kumenya Idi mundu ugwitwo Senator uria muthuri uyu na mutu naya moe Idi makamenya mathina mayo na makamenya maruo mayo. Koguo no twende kumwira atiriri ona inyu musapotaga muheshimiwa Aris Muthoni wa Wahome, ungikorwo koretwo wi murata wa family tiganite ri ubatie gukena riria family ino iranyitana, kana ubatie kuhura ruhi riria marorano. Na angikorwo mundu uria utumaga family ino igayukane ri ni agia na mathina make ri, ni atige kunyitithio mathina make, matige gutuo tari mathina makani, matige gutuo tari mathina makanitha. Ithuĩ ta kanitha tutire na mundu munyite, tondu mundu uria unginyitwo tuigue ruo ni akibisho kwa nginyitwo, no nginya ona atungatĩri twatigana nao tutimenya akuria mundu ekaga atia, tutimenya akuria mundu athiaga. Koguo angikorwo mundu ni muici anyitwo ri, gutikewa ati andu a Idi ni maranyitwo na ni maraigirirwo ni mareka atia, ni maraia, tondu mundu anyitagwo etamo, tondu mundu anyitagwo etamundu. Koguo no twende kwira muheshimiwa atiriri na wendo uria tumwendete naguo atuachirie kanitha wa Idi tunyitane, na gutire kigiria kana gitumi gikugiria kanitha wa AIPCA unyitane nakio. Uguo kanitha witikanĩtie ati githurano ni gigathuranwo na aria meguthurwo metikirwo ni andu othe. Uguo tugakihoya andu aitu a kanitha, atongoria ashirika othe, hindi ĩrĩa megũkorwo magĩka campaign, tondu mundu ena wiyathi wa kwenda uria ekwenda na guthura uria ekwenda. Uguo makorwo makiaria mĩario ĩna thayo, magathie mena thayo, na matigacokanagirie ndeto cingituma andu mahitanie hindi ĩrĩa mareka campaign ciao. Thayo niguo kanitha urenda.